Kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo Maragwa nĩkuo kuma thabarĩ ya mũthia ya ciana inya cia nyũmba ĩmwe kũrĩa Mercy Njeri arorirwo nĩ mwana wake Alvin Kamau wa mĩaka 4. Ciana igĩrĩ cia aarĩ ake nĩcio Brenda Wanjirũ wa mĩaka 3, Leon Mũturi wa mwaka 1.5 na mwana ũngĩ wa mwarĩ wa nyina nĩwe Jaden Ndung'u ũrĩa nake ũrarĩ na mĩaka 2. Ũũ nĩ thutha wa gũkua mũtino-inĩ wa mwaki ciumia 2 hĩtũku marĩ nyũmba gũkũ mwena wa Gakoigo. Nĩ tũhutĩtio mũno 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 nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa the young souls. Twana tũtũ nĩ twana tũtarakinyĩte kũmenya wega na ũru. Haha magĩcakayo nĩ kwanjia o bamĩrĩ, kanitha o hamwe na atongoria. Wa kĩĩranĩro ũrĩa tugaga nĩguo bũrũri wa iria. Na nĩ igongona rĩtanaga kũhũrwo ũteti nĩ atongoria arĩa magwĩkinyĩtie magĩtongorio nĩ mũnini wa president wa nahau kabere Rigathĩ Gachagua na makĩria ciĩgiĩ ũnyitani mĩgwate wa andũ ethĩ. Kama Bwana Kanja unasema polisi are not the ones doing the abductions and you don't seem to know who is doing it and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General of Police. Ndĩrenda njĩre William Ruto ũmũthĩ tiga kũnoga kiuga Kindiki professor, ithuĩ twendaga Recho ti Lea. So Your Excellency, kuna wazazi wanakulilia wewe. Ulituambia wewe ni mcha Mungu. Mungu wako ameenda wapi? Hakuambii. Kuna wazazi wanalia, wanataka watoto wao nyumbani. Ati Murang'a tondu ni tuthire muno na ni tukire muno ri, ati mareciria matwikirire Mwangi wa Iria na Kebi wa Gitura. Hawa watoto ambao mmebeba before mwaka uishe, leo saa 6 usiku mkuwe mmewa release warudi kwa familia zao. Na in a democratic country we have the right of expression. Rigathi akiuga nĩ aranyitanĩra na atongoria itaro-inĩ ingĩ cia bũrũri kũmauha mombe ngwatanĩro nũmu ya gĩũteti ĩrĩa arauga etĩkĩtie ĩkaingata thirikari ya Kenya Kwanza ũtongoria-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Angĩ makanjĩra rĩngĩ yuraga ĩkĩaga watũtwarithia ũhiki na ngari ene twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa, caria ngari itũ ya gũthiĩ ũhiki itũ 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 twĩna logbook. Inyuĩ noguo mũrauga? Nĩ igongona rĩrĩkĩte na kĩeha kĩingĩ, ciana ici inya cia bamĩrĩ ĩmwe igĩthiĩ gũthikwo kwao mwena wa Kĩhumbu-inĩ Gatanga. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.